concerning people. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩcabithĩtio nĩ thirikari ya Amerika, President William Ruto nĩ maranĩirie na thimũ na Minister wa Amerika wa maũndũ ma nanja Marco Rubio ciĩgiĩ ũrĩa mabũrũri maya merĩ megũteithania mĩhang'o-inĩ ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa Ebola. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩno, Amerika ĩgũthũkĩra Kenya $13.5 milioni iria nĩ ciringi bilioni 1.74 cia kũhũrana na Ebola. Rĩrĩ thirikari ya bũrũri ũyũ yugĩte ĩrekĩrĩra kũgitĩra raia ao, noguo matingĩtĩkĩra mũrimũ ũyũ ũkuhĩrĩrie mĩhaka yao. State Department and other agencies represented here, the Centers for Disease Control, HHS, others are working very, very hard to contain this crisis to the countries where it's currently located, particularly the Democratic Republic of the Congo. And so we've surged assistance to make sure that is being contained there. And obviously, multiple agencies involved here are also very involved in tracking people, just to make sure that nobody comes into this country that has Ebola and creates a problem for us. No na gũtuĩka Amerika nĩ mambĩkĩte mĩbango ya gũtũma indo cia ũrigiti cia gũteithĩrĩria, ceceni-inĩ ĩno ya Itanda 50 ĩrĩa kũrerĩkana ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ kuma Amerika nĩ matũmĩtwo na nĩ maraharĩrĩrio. Igoti inene rĩa Milimani nĩ rĩrutĩte watho wa kũrũgamia mĩhang'o ĩno. Cira-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo nĩ gĩkundi gĩa Katiba Institute, mũcirithania PM Nyaundi athanĩte thirikari ndĩkambĩrĩrie, ĩteithĩrĩrie kana ĩtĩkĩrie ceceni ya arwaru a Ebola bũrũri-inĩ mũbango-inĩ na thirikari ya Amerika, ona kana thirikari ĩngĩ kana rũhonge oro ruothe. Watho ũyũ ũthiĩte na mbere kũgiria kũrehwo kwa arwaru kana arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ rungu rwa mũbango ũyũ wa Amerika kana rũhonge rũngĩ oro ruothe rwa mabũrũri, nginya cira ũyũ ũrĩa ũrarĩirio tarĩki 2 mweri wa gatandatũ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Wa gweterera nĩ kuona kana thirikari nĩ ĩgũtĩĩa watho ũyũ wa igoti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.